Riu nigetha menye ndari matu-ini ndonire thingo ciarĩ ndaihu muno. Gates ciarĩ ndaihu very golden. Golden ciarĩ ndaihu muno mwena ũmwe. Ngĩigua nderwo ũũ nĩ mwena wa matu-ini na ngĩcoka ngĩona kũndũ kwarĩ kĩanda muno kwarĩ na tunnel. Ngĩrwo kũrĩa nĩ kuo hell. Waingĩrĩraga tunnel karĩa you are going to hell. Jesu nĩwe wanjĩrire ũngĩthiĩ kũrĩa hell even me ndingĩkũruta kũu. Kũu mũndũ athiĩ it is over with you. Wathiĩ it is over with you. So I was given the last chance. Mũndũ okaga akahingũrĩrwo ibuku rĩake. Ukahingũrĩrwo gathomerwo ugacoka ũkerwo the end of you or where you are supposed to go. Ni ibuku rĩakwa rĩahingũrwo rĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ but haha kĩanda rĩkandĩkwo 8 plus 7 but there was no answer. Niĩ nderirwo we nĩ watungatagĩra Ngai muno na nĩ ũrarutĩra Ngai wĩra mũingĩ, nĩ ũrarutĩra, you are serving the Lord but you are not doing the assignment. Andũ aingĩ meciragia atĩ rĩu ahonoka you are direct heaven because it was direct heaven nĩ ingĩathire heaven. Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere hewa ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ne inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798-008-008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725-342-987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tũhũrĩre thimũ 0798-333-000 kana 0706-871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Haria hothe uri rucine roro kana hwaini uyu kana utuku uyu kana mĩaraho ĩno haria hothe uratomũkĩra uri tugacokia ngatho nyingĩ muno nĩ gucagũra kwĩrorera Farodhi wa Thayo TV wĩkona ciothe cia thĩ Africa yothe na continent ciothe globally tugacokia ngatho. Thengio nĩ wĩ subscribe thĩinĩ wa Farodhi wa Thayo TV na ikondo hotete gwĩka ũguo ĩka ũguo tondũ ndeto njega iria twĩna cio haha no ikũhetũke kuongĩkinya ndũ subscribe haha nĩ twarĩtie tukahunjia maũndũ maingĩ mũno makĩria tukaria cia charity tugateithia tugakĩra andũ tukarĩhĩra andũ bills cia thibitarĩ amongst maũndũ mangĩ maingĩ twaneka haha o haha orona nĩ tũkĩte tũkomereria ngoro nyingĩ mũno makĩria kũhetũkĩra mawĩra ma andũ na o haha no tũkĩte tũkaria ndũmĩrĩri ya Ngai kana ũrĩa Ngai arenda bũrũri ũmenye ũrĩa Ngai arenda kanitha ũmenye ũrĩa Ngai arenda andũ mamenye tugaciaria oro haha na haha noho ningĩ twanakorwo tũkĩheana thũgũrĩ na tũgakĩona andũ aingĩ makĩhota kwĩgwatĩra mĩgũnda andũ aingĩ magakorwo makĩgwatĩra indo ta safe box andũ aingĩ magakorwo makĩgwatĩra indo cia mĩako ta terrazzo na tiles na nokĩo ona mbere ya ngaribicĩte mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ
uri uretwo Pastor Jane Kamotho tugukorwo tugicira nake maundu maingi oimite kuria kanitha wa Honest Christ Church Saika na hari na ndumiriri gukorwo akigayana na ithuĩ koguo no wega ukorwo uri muhari na wa mbere guthikiriria gutaga gutu ndi mbere nayo Ngetekeria nguririkanie ciegie mugunda turendia kure mwana wa Malindi na ni kurikiriro rarikire in fact ni guthira rathira na mundu uyu twanendia kundu kuingi kure Malindi tutiena corona project prime teno irendio raithi ta kuheanwo mwendia wa mugunda uyu etagwo Madam Phyllis niwe CEO wa Pecheta Properties Limited na nowe yuria kiria kiratuma endie ake mwe ciringi 500,000 Two things. Kendo kia mbere areka uguo tondu project ino ruguririe hindi ya Mother's Day na koguo akiuga ni twariaga ria gukorwo agituga atumia itu kana amamia itu na undu mwa amamia itu mendete ne kurima koguo wende irio eka ngima 500,000 we na broti nyanya cia andu hamwe cia gukorwo giaka aria moete eka 3 of course makona space nene makiria ya kuhota gukorwo makirima na I can guarantee you no athuri ari magurite project ino na guthire rathira undu ucio ngi wa keri ino ni project Madam Phyllis yagurite oga tene na koguo hihi akona hatiri bata wa gutinda ngenderia ndogoro tondu ndakenda irio uru hindi yo we amiguraga na koguo akona ndekwiyenda muno ageciria mendia obei njega nigetha atuge amamia itu githiru kuona ucio ni undu wa bata project ino turendia 500,000 with a deposit of 150,000 icio ingurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ni cash installment mĩeri 5 with a amount of 600,000 deposit ya 150,000 ndukeranirie na niĩ nigetha ngwĩre ati mugunda wi ndagika 40 kuma Malindi town kuma Ramire ndagika 5 na wakito kundu gukena majirani mabetie gukorwo makigirira investment nene ndugu na njega na koguo ngakimenya ati ungioya namba ĩno ya thimu ni gukorwo ngikuhe icio na ingĩ nyingĩ ona gutumira bisha kutukira 0798 008 008 ndikiririe na kule kwa Express Terrazzo and Tile Center guthishia wikiri wa Terrazzo na Tiles Kenya no irakuririkania ati ni ithiete na mbere na kugamia mĩciĩ kuma kuria Bondo kuma kuria Busia kuma kuria Naikuru kuma kuria Njoro kuma kuria Karatina kuma kuria Othaya kuma kuria mwena wa Embu County kuma kuria mwena wa Murang'a kuma goko Nairobi Garden Estate kuma kuria Kamakis gatagati ka site nyingi icio no imwe cia site ndakugwetera by the way ti matura ngugwetaga ni imwe cia site iria so far mari nacio imwe cia ni cia Terrazzo iria ingi ni cia tiles na koguo kungikinya wi haha ni uratuona na ni uraka cioro na tiles na Terrazzo ugubatara kuhura na beno nigetha makinyire tondu mena showroom nene muno makiria ng'eni ya tiles na roguo ningi Terrazzo ni matigiriire ati ni makina stock enough ya gutigirira ati mafundi matiguko makigieka riria moka site yaku no rori megwikira material makaingira magika ginya site ni yaku uko makiruta wira ucio kwetukira na beno ni ukumakinyira 0798330000 na toro ugo tuno machere hari standby pass hari Kamakis andetagwo Karugoro niko na billboard yo yao ingetheire duka yao mahurire uri gatene na gutira makanio raka mwaka uriku kiu urabatara thiini wa mwaka ucio gikure kwa Express Terrazzo and Tiles Center ona koni gubatara indo ta cioro sinks showers taps cabinets ndicio ciothe ni ukorwo giciona kuria mahinda mega ngoro gikaribisha Pastor Jane Kamotho alikete gukinya goko studio cito karibu sana na ugekuhiririe microphone yo. Asante. Geithia murori wa Barothi wa Thayo TV. Ndamugeithia inyuothe mwiroreri wa Barothi TV. Na ndina gikeno ndi handu haha. Yes. Ni tondu ni Ngai wahotithia guka thiini wa gikaro giki. Na ndina gikeno muno ni guka gushare testimony yakwa. Niguo. Ni tondu ni njui kuri andu aingi tu maguteithika. That's good. Pastor Jane no wega hihi maybe no wega tukigena ka introduction kanini nigetha andu mahote kumenya na kumenya utungata before maybe tuingerite kuri kiria tukwenda ukigana na mwiroreri witu. Okay. Maybe no wega tumenya no Pastor Jane no wako no wega tumenya honokire ri atungataga na kanitha uriku utungata wake hasa bisaga horo wigie ki ndori ugo tondu kuri atungatiri mabisaga no horo wigie hope agi horo wigie faith na agi maundu matiganite ya okay
Njĩtagwo Pastor Jane, or rĩrĩa ndahonokire ndetire Joan, so andũ amwe manjũĩ Joan, but officially njĩtagwo Jane Kamotho. Na Jesu nĩ mwega nĩ ahonokirie tene, ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini. I was in primary, na twarereirwo ũhonokio-inĩ nĩ aciari aitũ, twarereirwo kanitha-inĩ wa PCA. Kũu nĩkuo twahonokire na nĩkuo twathomithirio kiugo kĩa Ngai na tũkĩmenya Ngai mũno na tũkĩenda Ngai mũno. Na ndarĩ mũirĩtu wendete Ngai mũno, nĩ ndendaga ta gũthiĩ makesha, crusade. In fact ingĩonire handũ hena open air nĩ ndarũgamaga hau. Ngathikĩrĩria na ngenda kũruta ũira mũno. Ndarĩ na ngoro ya kwenda Ngai, nĩ ndendete Ngai na nginya ũmũthĩ nĩ ndĩmwendete. Na ndahonoka ndĩ mũirĩtu mũnini, ngĩthiĩ na mbere na ũhonokio, ngĩingĩra secondary. I got saved in primary, ngĩingĩra secondary, ngĩkorwo nĩ ndĩratungatĩra Mwathani mũno. Ndĩ secondary, I was an official in the CU, I was secretary. Secondary yetagwo atia? Yetagwo Agothi Secondary School. Agothi Secondary School. Yeah. Kũu nĩ Nyeri. Nyeri. Nĩ wega kũgweta ũguo nĩgetha tũirĩtu tũrĩa twathomera kũu rĩ, tũgakĩonaga alumni. Ndarĩ Nyeri. Kũndũ gwĩtagwo ithe Kahuno na kũu Nyeri. Okay. So that is where ndakĩhonokeire na ngĩgĩtungatĩra Ngai. And when I was in CU, I was very active. Okay. Nĩ ndahoyaga mũno, ndarĩ mũhoi mũno. In fact, day form 4 ndahoyaga. I was most of the time ndakoragwo nĩ ku fast. I was really fasting. Na nĩ ndonaga Ngai agĩka maũndũ manene, especially twĩna weekend challenges. Nĩ ndakoragwo ndĩ front line harĩ ũhoro-inĩ wa Ngai. Na ndarĩkia form 4 ndiatigire Ngai, ndathire na mbere na gũtungatĩra Ngai. Na ngĩkorwo ndĩ very committed. Up to when I got married. I also ngĩhika ndakĩrĩkia cukuru, ndaikara ta mĩaka 10 nja ngĩhika. Na from there ndaikarire mĩingĩ ĩna tu ndaikarire mĩaka 4 ngĩhika ngĩhika na ngĩgĩra na mũciĩ. Na kwoguo niĩ njonaga mahoya mau ma mami nĩmo ma maintainire in the secondary school. Tondũ niĩ ndĩ secondary, ndĩ from form 1 to form 4. Ndiagũire magerio-inĩ marĩa mairĩtu magũaga ũkona nĩ mahenio. Niĩ ndonaga nĩ mahoya ma mami, nĩ ahoyagĩra mũno. Aya rĩu twakĩrĩkia form 4, rĩrĩa gwekagwo open airs, kũrĩ kanitha warehaga open air just hau hakuhĩ na gwitũ. Wa bishop ũmwe wĩtagwo Bishop Githenji. Arĩ very aggressive. Rĩu nĩ twathiaga hau na mami tukaina. Niĩ ndarĩ mũini mũnene mũno, nĩ ndathakaga guitar, nĩ ndathakaga keyboard. I was very active. So tukinyitana hau ũguo ngĩkora rĩu nĩ ndaingĩra kanitha ũcio, tondũ nĩ ndendete kanitha, yani we very active. So ndĩ hau open air-inĩ nĩguo mũthuri ũrĩa rĩu wahikirie anjĩrire afterward atĩ anyonete 1993 tene mũno. Na anyona atĩ akĩigua mũgambo wa mwĩra ũcio nĩwe ũgatuĩka mũtumia waku. 3 years down the line nĩrĩo rĩu okire akĩnjũria ahikie. Na tondũ arĩ mwarimũ rĩ, ngĩona areke hike tu. Ti mũndũ wĩremetwo. Arĩ mwarimũ na arĩ wa evangelist, arĩ mũhunjia. He was a very good man, committed to God. Kwoguo ngĩigua ona it is the will of God. The first thing ndathire ngira mami, ngĩmwĩra mwarimũ aranjĩrire nĩ akwenda kũhikia. Mami nake akĩnjĩra nĩ ndĩrona mwarimũ arĩ mwega, tondũ nĩ athomithagia nginya brother ciakwa tuition. Nĩ amekaga tuition. So mami rĩrĩa ahĩtũkirie rĩu tũgĩkĩanjia kũbanga mĩbango. Na mũbango witũ hiki nĩ watekire very short time. Within I think 6 months hiki nĩ wabangĩtwo. Na ngĩhika. Na tũgĩikara kũu. Ndaciarĩirwo Pumwani. Ndaikaraga Isili na ndahika ndaikarire Isili. You're a Nairobian? Yeah, I'm a Nairobian. And until today? Until today. Kĩrĩka no kuoka wokaga no within the Nairobi? I'm just around. Rĩu ndauma Isili ngĩũka hau Saika, a place called Solace. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũrĩ o nake? Twĩ nake. Okay. Agũrire kawanja kũu Saika, Solace.
Tugigiaka kanyumba kanini ka rumu 2. Okay. Tugithamira kuu. All right. Yeah. So Very we've good. been there all through. Until today. Until today. Good. Yes. Wow, ule. Introduction ni iko na fata muno. Yeah. And especially hindi uraheana kind of a heavenly journey or heavenly testimony. Yeah. Nitoro ndu ingi ni makoragwo na nowadays ni undu wa andu ingi uko makeria uhoro wa uria Ngai emerite ri. There has been a quarrel kana kabato kanini kegie no ucio kuheanaga. Therefore we see sometimes ni wega uko na part of an intro nigetha ona mundu ukiheana andu makamenya kuria urutanite na Ngai gutiambania ira. Yeah. It's true. Yeah. Yes, riu karibu sana nigetha ugitwire uhoro ucio urakijirie no wenda uka kugayana na mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Okay. Nie ngoretwo ngirorera Baruthi TV. Yes. For so long. Koguo ni nyonete ma testimony maingi haha. Nego. Na ngakena muno ni nyendete testimony cia heavenliness because ni nyonaga database na kiugo kia Ngai. Yes. Gona they are very true. Okay. Most of them or all of them they are very true. Na ria ndanaigua ne ngaigua conviction. We ni ki uturaga ukiraga ko tangithie wari tondu didaria in the media. Okay. But da karibishwa andu kanitha-ini the first thing they koraga ngiaria uhoro ucio. Ona ingirwo thie handu share the word of God. They koraga o ngiaria uhoro ucio. Okay. So gira reketa kengeria nyone kana enjoy woi. Gikiandika message and I thank God because God has been faithful. Yes. Na ni ahotithitie guka haha. It was Satan ni arendete kurehe kiria. Yeah. Gutira. Yeah, last time. Maandamano tutokireke last week. Na ndari hada ndokire na ngeikara but I thank God because I think today is the day of the Lord. True. It was in 2016 April. Ni ndakoretwo ndi mahoya-ini. Most of the time ndakoragwo ni kwihinga kuhoya. Ginya muthenya umwe adu tu a family makinjira ai mahoya maya ni maiganire ni ukihoire muno tondu ndari mundu wa guthire maini kuhoya na muthuri wakwa nake agikinya handu ginya akiona ai this is too much. But ngamwiraga ni ndiraigua kiundu kiraskuma thiini wakwa hoe tu. I was fasting more than thiko cia ku fast ciare nyingi gukira cia kuria. Yeah, I was really fasting. So in 2016 I remember April gomete ndari toro twari kutoro na muthuri wakwa gicoka ngiona kiroto. I think it was a dream because I was sleeping. Sure. Gikora ndwaritwo iguru. Giona ndwaritwo iguru kundu ndari iguru tondu ni ndonaga thi. Arabu kundu kwari ta hato ikarite hari na kametha kari hau uguo na mafuku. Kwari mundu ikarite hau uguo toguo ikarite Baruthi. Okay. Na ithuĩ twarugamite haha raini-ini. Mbere itu hari na kairetu ka miaka ta 12. Thutha hari na mutumia tani. Okay. Na thutha ni ndari wa the third. So mundu okaga akahingũrĩrwo ibuku riake. Ukahingũrĩrwo gathomerwo ugacoka ukerwo the end of you or where you are supposed to go. Marathomerwo ni mashtaka. Ni mawiko maku. Mawiko maku. Mawiko maku maria waneka wi guku thi. So nigetha menye ndari matu-ini ndonire thingo ciari ndaihu muno. Gates ciari ndaihu very golden. Golden ciari ndaihu muno mwena umwe. Okay. Ngeigua nderwo ni mwena wa matu-ini na ngicoka ngiona kundu kwari kianda muno kwari na tunnel. Okay. Ngirwo kuria ni ku hell. Waingiriraga tunnel karia you are going to hell. Okay. Riu ni ndugamite hau mafuku mundu muiretu kairetu kau gagithii na gagithonga mbere gakihingũrĩrwo ibuku riako. Gagithomerwo raini ciarĩ nini hau uguo gagicoka gakirwo we riria wari kuria thi you are very disobedient to your parent. Ni ndaigua tukiaria na githungu. You are very disobedient to your parent. Riu ni worerwo. Ni kairetu gaka. Kairetu. Koguo we ndungĩingĩra guku. Okay. No uthire kuria. Kairetu karia ndonire gathie gaturia maru. Ndaiguire that was Jesus who was seated on the side. Okay. No kwari no ria wari na mafuku. Gagituria maru hau gakirira gakiuga akakianje kuga I'm sorry. Johera riu ria kaugire I'm sorry gakirwo mugambo gikera ni waheo chance yego because you are still young.
go back ni waheo chance ige and be obedient. Okay. Riu ndoni kaire tu koyo gathie kia gagithie na thi ngiona kaingira mucie gakiamukirwo ni aciari ake. Okay. Riu muiretu mutumia ucio agigicoka agithie the second one ibuku riake ria hinguru ria humburio gutie kindu riandikitwo. Akirwo you never served me, you never served me all the days riria wari kuria thi. Hey, dio in that tunnel kwari na soldiers yeri mekirite black na mari na pierce isitago do sword. Okay. Giona moka mabatete riu kuma kuria iguru magioka makenyita umwe akemunyita haha na uria ungi haha uguo giona ikurukitio na kuu kianda agithia kiingirio. So I was the third one. Ni ibuku riakwa ria hingurwo ri yandikitwo maundu maingi but haha kianda rikandikwo 8+7 but there was no answer. Ni nderirwo we ni watungatagira Ngai muno na ni urarutira Ngai wira muingi ni urarutira you are serving the Lord but you are not doing the assignment. Kwina assignment area wagirire guko gika but dureka but ni uratungatira fiu. Iwe ndio ri ni ngirigwo kesi yakwa iguthia atia ngirwo we ndukuingira guku tondu you have not done your assignment. Wa hindi ori Jesu ikarite hau uguo ngiona arugama agithie kumira uguo na waya makiambia kwambata tondu the moment urerwo ndukuingira guku aya nio mambataga riu moke makugire tondu riu ni waregwo na matwin hindi yo ngiona acomoka uguo Jesu na waya ni maroka magiuka rigetha manyite ri ngiona hacomoka njira hau hari hahinge uguo hagicomoka njira ngirugama ngiona ndagia na hoti ngirugama ngithie ndathie ri ndaumira kacira kau kamurango kau ri ngikora Jesu hau mbere ngimukora hau mbere ngithie ngirira muno ndathire ngiriraga ngimwira I'm sorry riwe ajiraga you are not doing my work, you are not doing my job. Those were the two things that I insistaga muno. You are not doing my job, you are not doing my work. Riu ni ndathire ngirira muno ngimwira sorry, I'm very sorry Jesus, forgive me. Akeje kundarira tondu he had given me warning so many times. Akeje kunjira ririkana ria ndakuheire kiroto giki ndahetwo iroto ta 4 cia warning. Ndakuheire kiroto giki gikuhe giki na bado ndureka uria ndirakwira. So you are not doing my job. Riu no guthia rathie na ni ndiramu thutha ngiona tuthiete in a highway tutwaranite uguo in a highway tugithie ni no kurira ndirarira ndirire maithori mayurire ginya nguo-ini ndaigua ndirire biu ngirira agicoka akindora akinjira akindora na smile akinjira come on my right side. I think I was on the left. Akinjira come on the right side. I have given you the last chance, go and do your assignment. Nigwa jerire riu no turathie tugigithie riu ndiamenyete which assignment was this because ndakoretwo ndungatite Ngai miaka mingi ndakoretwo I was very serious, I was serving the Lord, I was praying, I was fasting. Riu ndariga go which is this assignment. Tuthiete uguo ri akinyonia kanitha wariho ngiona kanitha ucio wandikitwo Presbyterian Church. Akinjira nuona kanitha uria taurore thiini ngirora thiini ngiona kuyurite andu. Akinjira nuona uria uyurite andu ni tondu kwi ndungata yakwa ikoragwo kuria ikihudumia andu akwa nikio mari kuu. Ngionio kanitha wa keri ngionio wa gatatu wari witu wari muhinge mirango na dirisha twahingite kanitha pio. Ngionio nuona kanitha wanyu ni muhinge dirisha na muhinge mirango that is why I'm telling you you are not doing my assignment. Riu ndoni ugu ngimwira ni sawa nigwika your assignment. Ngirwo wathie you remember I've given you the last chance, go and do my assignment. Okay. Iwe ndio nirio ndacokire ngiukira ndokira ri kirora thage na ni thake nda cia tuku. But I was really crying. Ndakorire ginya in the physical ni kurira ndariraga na ndokirire na mbu ngira muthuri wakwa ngimukirie ngimwira ni ndarota kiroto na riu ni ndatura ndimwiraga ni ndiraigua ngirwo ati ndute wira wa Ngai
na nĩ ndĩraruta but I'm not understanding. Rĩu rĩa ndamwĩrire kĩroto gĩkĩ ngĩmwĩra no okay before thiĩte hau kwĩ handũ nderirwo ũngĩthiĩ kũrĩa Jesu nĩwe wanjĩrire ũngĩthiĩ kũrĩa hell even me ndingĩkũruta kũu mũndũ athiĩ it is over with you wathiĩ it is over with you koguo I'm giving you the last chance. I was told I was given the last chance. So niĩ ngĩũkĩra ngĩra mũthuri wakwa niĩ ũrĩa ndona ũmũthĩ niĩ ona ndingĩrĩ muoyo tondũ ko andũ arĩa nĩ mokire rĩu ndamũtarĩria andũ arĩa mokaga makanyita mũndũ makamũtwara ko nĩ mokire nao mũngĩraria ũhoro ũngĩ niĩ ndingĩrĩ muoyo rĩu ngĩmwĩra ũrĩa Ngai anjĩra na ũrĩa ndona thabarĩ ĩyo rĩu nake I think ndaerewire tondũ anjĩrire kĩroto kĩu gĩaku agatikĩama tondũ mũndũ ahonoka nĩ ũguo wahonoka nĩ watuĩka candidate wa kũingĩra matu-inĩ how comes ũrerwo ndũngĩingĩra na wĩ mũhonoku rĩu nginya akĩnjĩra kana no ko kwĩ handũ kĩhĩtie na ndũrakĩmenya ngĩmwĩra niĩ ndirona no tondũ ndĩna guoya tahoera ngĩhonoke rĩngĩ ngĩmwĩra tahoera kono ko kwĩ kũndũ ngĩhĩtĩtie agĩkĩhoera. But from that time ngĩigua ndagĩa na mũrigo ngĩigua ndagĩa na kĩeha surely no ngorwo ndungatĩte Ngai mĩaka ĩno yothe barothi arabu nduĩke ndikũingĩra matu-inĩ na rĩu tondũ hekaire tu gwetire nako gũkũ gatwarirwo kanyitana na andũ ao no chance kaheirwo ya kerĩ it was na ko thĩna wako warĩ kĩ kau keragwo carry very disobedient to the parent kari kairĩtu ta like 12 years around 12 years kari kairĩtu kanene ũguo keragwo gatirathĩkĩra aciari yake rĩu ngĩona gacokio thĩ rĩu gakĩamũkĩrwo nĩ aciari rĩu nani ngĩgĩũkĩra na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩanjia rĩu kũhoya na base my to do my assignment ngĩambia gwĩka evangelism ngĩambia gũthiĩ nginya thoko-inĩ ngahunjia ngĩanjia gwĩka door to door witnessing ndathiũrũrũkaga itũra rĩu ritũ door to door ngathiĩ ngĩhunjagia ũkĩambĩrĩria assignments tondũ assignment ĩmwe yarĩ ya gũcokia andũ gwa Kristo kũrehe andũ ũthamaki tondũ rĩu ndonio kanitha nona ndonio kanitha ũiyũrĩte andũ na kwĩna ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩramahudumia kũrĩa kanitha-inĩ rĩu kanitha itũ yoneka ĩhingĩtwo na gũtirĩ mũndũ rĩu ngĩmenya rĩu wĩra noko Ngai arenda win souls ngĩmarehaga in the kingdom in the church so that's what I started ndambĩrĩirie kũhunjagia ngathiĩ door to door ngathiĩ nyũmba kwa nyũmba ngahunjĩria andũ no rĩu after kĩroto nĩ gwĩcirĩria wecirĩria kana nĩ kũhoya wahoya Ngai akwĩra ndĩrendaga ũndehere souls kana we nĩwe wecirĩria warigwo nĩ assignment irĩkũ icio gĩkorwo tarĩkĩtie nĩ ndahoire ndambire ngĩhoya ona ndathire kĩrĩma-inĩ I remember ndathire kĩrĩma-inĩ wiki igĩrĩ ngĩhoya rĩu nduma kĩrĩma-inĩ ndaiguire convicted I'm supposed to win souls ngĩmareha kanitha-inĩ na mũno ngorwo active in the church so niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ ngĩhunjagĩria andũ ngathiĩ ona kwĩ handũ ndakinyire nginya ndambĩrĩirie gũthiĩ nginya bathi-inĩ and me in fact I was not a preacher but after that dream ndambĩrĩirie win souls ngathiĩ bathi-inĩ ngamera ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai ũhoro wa kũhonoka ngamahunjĩria that is how rĩu ndambĩrĩirie gwĩka nĩgetha I fulfill my assignment na ngeraga Ngai ndeithia ndikanariganĩrwo nĩ assignment ĩrĩa waheire so from that time rĩu ngĩanjia gũtungatĩra Ngai in those ways ngeka crusade tukahold crusade tukahunjia tukagĩa na souls tukamarehe kanitha-inĩ so that has been my life like that so I understood ngĩcoka ngĩmenya atĩ for sure rĩmwe no tuko tũhonokete na twĩ kanitha-inĩ twĩ makanitha-inĩ na nĩtũrarutĩra Ngai wĩra but maybe there is a certain assignment ĩrĩa Ngai akũhete mũtungatĩre wĩ gũkũ thĩ that is what I understood. Would you miss gũkorwo thĩinĩ wa kĩroto ta kĩu rĩngĩ kĩroto kĩa ndikuga ũgĩtigwo but kĩroto ũrona nĩ he kũndũ ũngĩikio like apart from the assignment ĩyo werwo ndwarĩkirie kũrĩa angĩ he njĩra ĩngĩ ũkuonaga ũngĩikirio would you wish to be in such a dream again ona kana nĩ ũrĩkĩtie assignment I would never wish because it was
gitiare kiroto kiega gitiare kiroto kiega ona hani tondu no igua ndatwikaga riu ona ndikuingira guku matuini no ndwarirwo na guku no ni undu wa kwaga gwika assignment riu ni undu wa tha cia Ngai ni njonire ni tha cia Ngai ciatumire kuhinguke kamurango na ngihota kugia na hinya na gukira na guthie otherwise it could be very bad. Okay, die da wish kurota kiroto ta kiu but I have been praying throughout gera Ngai no nyende kumenya if I'm still doing the assignment kana no ko bado direka, but inside my heart I'm convicted whenever I win souls darehe nafsi kwa mwathani nejigwa dagia na thayo nejigwa dagia na fulfillment riria ndirahunjiria mundu kana Ngai encourage mundu ngona ndacokia mundu wega-ini wa Ngai nejigwaga ngika that assignment which the Lord or which the Lord appointed for me. Do you think you have done enough since then? Quite 2016. 2016. And we are in 2026. Yeah. Okay, I've never felt nejikite enough. In fact, nejugaga Ngai ajigwire tha na nihoyaga muno Ngai ajigwire tha tondu rimwe na rimwe ni wendaga gwika maundu no gekora because of so many things of this world na cares de na family de na ciana ugakora riu maundu ta mamwe riu ni marakugucia ni urageria gwika assignment ukakora rimwe ni marakugucia tondu ningi ndungigeikara oguo because I'm also a teacher ni thomithagia ndinambiriirie cukuru so ugakora rimwe ni urenda gwika undu but on the other side kwina maundu mamwe responsibility cigwetereire na no nginya ucifulfill. So I've been telling the Lord to help me ko balance digakodire ka assignment na bado mwena uyu ngi tondu I am still in this life hote ko balance maundu mau meri tatareke Julie kogu apart from kuhonoka ri it means we also have some more assignments to toy. Yeah. Andu ingi meciragia wahonoka ni uguo we no wage tigiti andu ingi meciragia ati riu wahonoka you are direct heaven because it was direct heaven ni ngethire heaven. But you see I've been saved for so many years na ni njui uria ndwananite na mwathani na ugakora riu ni urerwo ndukuingira matuini na wi muhonoku na ndaririkana oguo faruthi kwe horo kwe story yokire thiini wa in my mind when I was coming about the talents iria Jesu aheire andu akiheo mwe I think it was 5 another one 2 another one 1 ayo wa 5 ni ekire multiplication. Yes. That watu ni ekire multiplication but this one oria waheirwe kamwe augire athire akihumbira akiuga ati you Lord you are akeje ku complain akeje kwira Jesu ati urenda kugetha haria utahandite nona riu Jesu amwirire she can never be able to be daheirwo yani darehirwo ni tondu wewe emwe because aligino na akiona nita yani ndiri na faida ni araheo kamwe niki ayagi. So I was thinking about this story giona atiri ndona ati Ngai ni ahete o mundu talent na mundu ni ahetwo assignment yake. Mundu uyu waregire gwika assignment yake ya ku multiply eno emwe ndageire na marihi. So kuhonoka wiki gutiganite. Ni uhonoke na wike you seek the Lord. Okay, what I tell people most of the time mundu ni ahoe Ngai na ahoe Ngai amwire amuonie which assignment God has given you to do in this world. Tondu ni ndaheirwo assignment ya kurehe andu thamaki-ini wa Ngai. I win souls, I bring them to the kingdom. Na rere othe ndeka uguo ni njiguaga I'm doing the assignment. But you know most hedio ya tene ni kuhunjia ndahunjagia garugama Ngaina ngaigua wega ngakena ndiari na shughuli kana marahonoka kama matirahonoka ndaiguaga tu ndireka uria ndirenda. But nowadays ni ndageire na murigo cio wa kuona at least I'm doing something tangible ni ndirahunjiria mundu ahonoka ni ndiramwika follow up at least nyone at least ni arugama wega thiini wa mwathani. So no uko wi muhonoku faruthi na wage guingira matuini angikorwo ndurahingia the assignment iria Ngai akuheire. Tondu ni ingi metitwo thiini wa thamaki wa Ngai
no aria makaingira mucio matu-ini ni anini na ni aria mararutira nikio Bible yugaga work out your salvation rutira Ngai wira na muno muno umurutire ukimenyaga ino ni oraini iria Ngai ahete ndungate kana njike. Yes. Tatareke gurie. I have had a chance to host ando iganona mana corona heaven experience. Na one of them wakiuga atiriri kiria giatumire wege kuingira ni tondu nionekire na ngoro ya kurekanira na ngoro ya gukirireria. What would you comment about it, bearing in mind where we're on assignment? What if ningi ukorwo ndwi na ngoro ya kurekanira na gukirireria ningi wikore ni uthire ningi wa weru wa thiro ke win souls no hena gathina kidogo. It is true. Ogwaraga farothi ni mafiofio because the Bible says without holiness nobody shall see the Lord. Ohoro wa mundu gwichunguzaga ngoro-ini yake, I think that is the first and foremost. Uria ngoro yaku eigaine kana uria ngoro yaku etanitio na Ngai, uria mumaniritie na Ngai, uhoro wa guthingata uthingu tari ni unjurire rita ria mbere. What is your church based on? Okay, our church ni mostly of the time the mahujagiri uhoro wa holiness. Yes. Staying right with God and doing the will of God. Oh, wow. That is the main thing that I do in the church. Na muno muno kwiraga andu matigane na mehia na maikare no thigu na metekie Ngai. That has been the main aim of our church. Na muno muno ni ndimeraga horo wa gukorwo mundu ena ngoro thigu. Ona Sunday ndirahujagia horo wa unforgiveness. No ginya weherie unforgiveness thiini waku. Na ginya aria njiguaga ni ndiroragira mawira mandu aria matwaritwo matu-ini ugakora aingi marathie hell because of unforgiveness. Riu nie ingiuga before ona gwika assignment mundu ambe achunguze ngoro yako. Tondu ona no wike assignment na ukorwo wina mehia ta mau, unforgiveness, hatred, mehia ta macio mau mehia no matume wawe kuingira matu-ini ona ukorwo no ureka assignment. So first and foremost ni ngoro yaku uthingu uria wi ngoro-ini yaku gwitigira Ngai na kwenda Ngai muno tondu ungienda Ngai ndungienda kumweheria. Ungienda Ngai ndungitikira gwika maundu maria maramurakaria. Urithingataga maundu maria maramukenia. So that is the first and foremost. Righteousness and holiness, then you do the assignment. What is the purpose ya mundu arikia kuhonoka? I mean, muturia no wakinya muthia kana no wambia kana what else? Ndahonoka, so who am I? Mundu arikia kuhonoka, in fact that is the beginning of your riu hindi onire wambiriria gutwarana na Mwathani. Eto ndo mundu ajiria atiriri no igwe we oiga the beginning of gutwarana na Ngai ajiria the beginning of troubles. Taro mucugani nake agoikara haha next aka make sure kamutego hothe araona aramba gutest nawe nigetha umuprove biyo ni urahonokire. And so many people have fallen to temptation. Makaremwo ni gwitiria magerio maria mucukani arahanda kuma mahonoka. It is true. Ni ngiuga wahonoka ona nire wambagiriria kugera maundu maritu makiria. Ni hau ndingirega when you get saved nire wambagiriria kugera maundu mari maritu tondu kwi maundu wekaga na riu kiugo kia Ngai kirakwira ndwagiriire kumeka. Kogo the first thing you get a lot of temptation riria wahonoka. So you have to pray Ngai aguteithie so that you can overcome this temptation. Tikuga ati wahonoka ati riu muturire ni wagira riu ni nywe. In fact agikoko hindi wambiriria muturire muritu ni muhoturire wohonokio. And especially if you have decided nie gutura kwa Ngai na gutura de muthingu. The moment you are confess I want to be holy, I want to be righteous before God, that is when trouble comes. But I thank God tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati mateso ya mwenye haki ni mengi. Magerio madu aria thingu ni maiki. No Ngai amakuraga kuma mothe, kuma magerio-ini mau mothe. Ona ni ndahonoka ti ati maundu mari mega. In fact ndarikia form 4 I thought riu ni hindi ngutungatira Ngai wega, but ni ndagereire maundu mari maritu muno
ngegora ni ngoire magerio-ini na ndi cukuru ndiagwaga no ria ndarikirie form 4 ndakoraga ai muturire wa nja ni muritu muno tita wa cukuru ngikora biu ni ngoire magerio-ini no tondu ni nyendete Ngai ngokira na ngauga ni nguthii na mbere na gutungatira Ngai koguo wahonoka ti ati it will be smooth, it has never been smooth. Kwiragwo ni kugiginyana na kuregana na shaitani tondu twina thu itu shaitani, twina thu itu miri no itu nayo yendete guikara guku thi, yendete maundu ma thi, no nginya uhote mwiri, no nginya uhote shaitani, no nginya uhote thi. Koguo kuhonoka ni kuamua na guikara uthingu-ini ni kuamua no uamue ni ngutura ndi muthingu. It can be difficult but it is possible. Yes. In the process of winning souls, what are the challenges you've met? Shigatuma uge atiriri kaya assignment ici kumbe ciarĩ nditũ nĩkĩo itarĩ ciĩkĩte tondũ rĩrĩ because I'm trying to imagine umuthi ukuwin soul taru ya family is a problem. It is true. Reason being kwĩna mathĩna maingĩ mũno me ihiko-inĩ. Koguo nĩ gũkinya handũ wone mũtumia nĩ ambia gũke wike mũthuri nĩ aikirie moko tondũ marahĩtanĩrie. Nĩ gũkinya handũ wone mũthuri nĩ oroke wiki mũtumia nĩ orire and andũ acio nĩ ũbatiĩ kũmatwara matu-inĩ. Now what do you do in such a case? Todo ndũgeciria atĩ tondũ werwo ũke win souls atĩ the journey will be that sweet. No. It has never been sweet. In fact niĩ nĩ ndagereire maũndũ maritũ mũno. Winning soul ina challenges nyingĩ mũno. Ĩmwe nĩ ũgũthiĩ ku win souls ũgakora family ni mahitanĩtie ũguo rauga mũthuri kivyake mũtumia kivyake. So you have to take time wambe ũmacokanĩrĩrie hamwe nigetha rĩu ũmahe kiugo kĩa Ngai. So what I normally do ni ngĩthiĩ go visit family, ngore family hana ũguo ni ndĩmeraga ndĩrenda tũhoe tũtanamba kwaria ũndũ kana ũrĩkũ kana kũmacokania. Ndĩmeraga I know ũrĩa mũragerera but let us pray. Na ndahoya ihoya rĩu ngũhoya ugakora kuri undu wekika in that family na ngiuma hau ndigaga ni makorwo mari hamwe ni manyitana na ngama welcome kanitha-ini rimwe ni meguka kana mage guka but at least there is something I have done there. What I have seen kiria kindu kiega kia winning soul it is praying before you start speaking to them. Kamera reke twambe tuhoe so that you welcome the Holy Spirit athondeke ngoro ciao nigetha mahote kunyitana. There are some challenges tuonaga when we are winning souls. Tari no uthi uringaringe murango wa mundu akwira mimi sitaki ati nataka kushare the word of God with you. Akwire sitaki kusikia hiyo maneno. Siku hizi wahubiri wameharibika. Wamekuwa mikora. Gutire muhunjia mwega. Tutikwenda guthikiriria hani ona matirakuhega chance. Ti andu mewira. Niguo kwiragwo andu mewira no nie ni ndimeraga ngamera atiriri. Kuma hindi ya tene Ngai ndari aga remnant. Ona korwa hunjia othe no magwe. Ngai ari ona aria ahithite handu. Kuma hindi nginya Elijah. Kwina the holy the righteous. Ngai ndaga gwitigiria. Niguo. Patukumenya atia. Riu tukumamenya ni. Tukumenya atia kawe mutigie. Tanu wa mutigie. Riu ri mundu amenyagwo na maciaro mari araciara. Ni tari hano ahujie ni ingi pastors are so many. But mundu amenyagwo kuringana na uria maciaro mari araciara na ugachunguza mundu tondu most of these people who are like false prophet or like ahujie aria makoragwo makihenania ri ndungiikara muno tamamenyete. Matunda mao ni meyonanagia. So that is how we know them. So riu twathie kumahunjiria that is what we tell them. Ni ndemeraga just give me 2 minutes. Nyambe ndimuhe kiugo. Maundu maya mangiri ni tukwaria baadaye. Na ni ngona in process ya kwaria kiugo kiu Ngai akoragwo tuge nake ni araruta wira ngoro-ini ciao. So I find it is difficult but it is possible. Go ni gwikiuga. All right. Which is this one soul wathire ku win gitweka frustrated nginya ukiuga wira uyu akoo niguo ngeteirwo nigetha ngigia na tigiti uria ndakeheirwo ri kana I mean I was told ndiarikire assignment riu ni ici. Wow, nie ndanakorwo discouraged. Tarimwe ni wathie ni waringaringa murango mundu akurora uguo agakurora agakuthimania akaringithania murango ndarenda kuigua horo waku maybe ni wathie kuri ungi
yani ona ni arakoruma arakoruma fio live agakoruma agakwira we thio na guti ndureka ni wira wagite kwanza twanerwo guo muno yani hamuna biashara ingine mnafanya ni wira mwagite you are very idle kazi yenyu ni kuomba na riu ahuje ingine magereire thina ucio ati wira wanyu no guthie kuhoya sadaka tari wathie bathine ugithie kuhujia marona mundu renda kuheo sadaka but what me I did atirikaria kirikira hari githiro andu etagwo toezi ri tungionire muhunjia ingira ngari ni ya niko mundu ambagio gucoga no titora uma naguo nigo fake to ni ramenya ni sadaka arenda hindi ona ni muhinyirireku muno waigua rio kamenya bas na negwiciretio mundu ri hana muhunjio hari arugamire ndamenya cio nigo thiaga uguo ona nire ndahunjagia ona ko ndiahunjirie ihinda inene ni muskumu ndaiguaga feel I want to win these people ni ria ndathire kuhunjia bathine ndamekire sure ni ndamba kuriha tigiti digatuike conductor ndakauge ati uyu tondu kuri ingi muno mathiaga matiendaga kuriha fare ni ndambire ngiriha fare ngicoka ngenje kuhunjiria andu just a short message alafu ndari na tufuku twa New Testament ngenje kumahe na ni ndiametirie sadaka ni ndiametirie sadaka na wena mandu igwa ngoro-ini yaku thiini ni urenda gwitia sadaka ni ndaugaga mahe ni sawa but you know ni ndakoretwo ni ndonete ahunjia ingi mbere yo ngona muhunjia uyu mafio aria ciugo igire anjie gwitia sadaka riu ni ndaigua menete undu ucio na ni ndari after the souls ndari after gwika uria nderirwo ni Jesu ati direka assignment yakwa riu ni ngoro yakwa muno yaugaga ni ndirenda I want to do my assignment riu na ngithii kumahunjiria muno ndiari no horo wa sadaka ngoro-ini yakwa but ni ndaugaga mahe ndikurega in fact hindi yo ndirauga ona mahe ndikurega ri ndonaga ndahunjia mundu agoka akangeithia na ka 50 but I was not in it because I was not desperate I wanted to win souls ndendaga tunyone nafsi ona riria moka kanitha-ini kuri hindi ndahunjirie kanitha-ini nginya ngiriganirwo gwitia sadaka because Ngai ni ahete ngoro yakwa kuiganira na kwaga tamaa ati umuthi uno huje ni undu wa assignment ni undu wa vision ino donire umuthi uno huje kanitha ona njage kuheo sadaka na ndigwo undu tondu nake Ngai akoragwo acemanitie na mabataro makwa Ngai akoragwo at least ahete kindu ngakorwo ndiri desperate I'm not desperate but I'm desperate for souls overall thabarĩ ĩyo ya matu-inĩ rĩ niki ungiruta nakio na ungienda kuonya mukristiano atia tukirikia thabarĩ no ya matu-inĩ na nikio njukire guku na thank you so much Baruthi for giving me this chance ni no nyende kwira mundu wothe urauga ni muhonoku na agakorwo ni eririte mehia make ndagaikare thi aigue aiganire reke athie an extra mile aje go seek God Ngai amonie what is the assignment what were you created to do Ngai niki giatumiria kuhonokie ndwahonokire uikarage kanitha haria thutha ugathikagiriria muhunjia ugacoka ukaruta sadaka na ukainuka kuri andu aingi muno Baruthi mari kanitha-ini metitwo mahunjie metitwo mathie mathivitari-ini makahoere andu aria arwaru kuri ingi metitwo mathie ma win souls even in the marketplaces but they are in their comfort zone me I was in my comfort zone dari rikana nie dari mwarimu ndiona dari na twari na shukuru na muthuri wakwa so most of the time da concentrate na shukuru na wira ni mwega but make sure ni wahe Ngai at least something do a chance or do something for God according to the assignment you have been given ni igira andu Ngai aguteithie no hoe Ngai akumenyithie na akuonie why you got saved and why you were created niki giatumire ubwo na niki giatumaga uture gukuthi ndwahonokire ugithie matu-ini kiu gitumaga uture miaka yo yothe uturite wi muhonokuri kwina kindu Ngai ekoragwo akienda wiki seek God that you may know and you start doing it tondu waga gwika you can miss heaven because of not fulfilling your assignment kogo wikare ta mukristiano yes oe ni kwarathie
Yes. Ti Mukristiano idol. Yeah. Mukristiano urahangira. Kuria arathie. Yes. Oturia mundu athomaga ugeka degree ni wira uri kwenda gukona. So you pursue everything. Yes. Gutigirira ati ungikona kamweke. Already you have enough knowledge. Na ke mukristo to ne kuria arathie ri maundu maria mangegiria mukirwo kuria mothe ameke. Because already there are people who are sharing experiences. Yes. And those experiences te yaku ri ni ramuteithia kumenya ni no kodithie the heavenly journey. At least there are some of the things I would pick to help me geria ni ri dikaya gucoka dikana hingiririo. Exactly, kana ndukana hingiririo. Niguo tukirekereria ciugo ciaku cia mwisho. Ciugo ciakwa cia mwisho ni ati Ngai niendete andu ake muno na nieriragĩria muno mahingie uria amombeire meke na nikio Ngai anjiguĩrĩire tha akinjokia tondu nie ni ngiagire gucoka no tondu ni undu wa wendo muingi uria Ngai endete andu ake naguo Ngai niendete andu ake especially aria merutagira na aria metikirite Jesu utuika mwathani na muhonokia wa ngoro ciao koguo tuhonoke na tuhunjirie ingi mahonoke na pia tumere wendo wa Ngai na tumere marutire Ngai wira kiria wina kio kiria Ngai akuhete baruthi kirutithie wira ndukana conoke na ndukana hingiririo matu-ini tondu ndwekire kiria wombirwo wike. Yes. All right. Thank you so much. Kugutekeria ugi horo tu mathaa maitu ni mathira. Na no ni ndige kuhe mweke ni getha uke uhunjie. Ngai no aratumire tukimenyane. So no wega ugituhe uria mundu angikunyita kana mundu angenda gucera kanitha-ini gwaku, mundu angenda gukuhurira thimu. Yes. Mwiroreri wa baruthi ni ngoragwo na kanitha haria Solace Saika Kangundo Road wetagwo Honest Christ Church. Kanitha ucio ni Ngai waheire ritwa riu na ugienda kunyona kana kunjariria ndina namba ya thimu 0716 137 592 0716 137 592 na kanitha witu wi haria Saika no uke utucerere nitukoragwo na ibada Tuesday nitukoragwo na mahoya Thursday tukoragwo na home fellowship na Sunday kwambiriria thaa 2 ni ugutukara kanitha-ini twina first service Bible study then from 11 to 1 twina main service. Yeah. All right, tukurekeria hau. Ndakena muno ni gutucerera na muno makiria kugayana rugano ruru rwaku na thikiriria itu kana roreria itu. It is always an honor kuheana such a story tondu ni ra build mo Kristiano tutirenda kurera mo Kristiano wina wasiwasi mu Kristiano taramenya kuria arathie mu Kristiano lukewarm tonda kurera mu Kristiano mjasiri ndanginainio ni maundu mathe maya maroka ndanginainio ni mirimu ino eroka ati muguoyohie ndanginainio ni tu challenges twina andu ingi muno aria of course matigiriire ati kanitha no wagwa itondu mwaga kwimenyerera ndagika no ihinda riria muthia ni iritu muno so many people ni andu ingi muno me kuhingwo ni merio ria radio nginya social media na mateanerie kioneki ni nyonete ahunjia makihinga ni gukirerwo social media ukamenya ucio ni mundu dareyumite ndarehandite muthingi-ini murumu wa Kristiano tondu batie gukirirwo utenerie kioneki giaku na niwe mwite uria uragukuma ti mwite niguo we niwe mwite kugu ukureka uria arugame kana no kurugama Ogo no wega tukimenyerera hau muno. So thank you so much. God bless you so much. Amen. Asante sana. Asante. Urari wa Farodhi wa Thayo TV tukurikiria hau na tumana Pastor Jane Kamotho kuma kanitha wa Honest Christ Church haha Saika tiharaihu muno na haria turi na koguo no gikuhoyo giona kamweke tukira kuthio heo kiugo kana kimuhurira na namba yo aheana na tabarira no kurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center ngurire ni nguthicia wikiri wa Terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya na tiles na ya maigira site-ini yaku tuindo tu
tu igwa to accessories to bafu to kioro to kitchen and everywhere sinks ishoro igwa gari horo wacio na cioro icio ciothe ni kuona kure kwa Express Terrazzo and Tile Center na gutire site etekagirwo indo icio ciothe ungenda tugwikirire ginya terrazzo thiini wa compound yaku thiini wa kuria flat roof iguru nda maraka apartment common area ciothe corridor faranda stairs ile kuguo thento gwikirira terrazzo na ningiru nyumba yaku thiini tugwikirira tiles cioro na sinks na indo icio ciothe ona taps tu na cio cia kiriu weke ni gutwariria na thimu no ya 0798330000 kana tucerere kule standby pass Kamakis haria Karugoro mita 200 kuma RFH hospital ninge ni ukona billboard itu nene muno makiria hau ona woko gucangura twikira material orito tukurehere haria hothe site yaku iri na mafundi maito nigetha marute guciniro ni ndirathite kure Githumo thini wa site ciene ku Githumo na Busia iria turakirumirira muno na kugu tugacokia ngatho nyingi social media platforms citu no twethe ni Express Terrazzo and Tile Center dekiriria na kure mana Malindi. Hena project tureta Abishai City Gardens Malindi na project yo ni guthirira thira one of the biggest prime projects turendia Malindi ta kuheana eka ngima ne 500 uri he deposit ya 150 shigi uri he na mieri 3 kana installment 600,000 isho uri he na mieri 5 deposit ya 50 thogoro cio ni inclusive of title deed goko tha ici turaria kuhanditwo mbembe itararore kana ni irikitie gukura ona riu gwici ni kugetha tuko tugicigetha ni tiri very fertile thitima ikireire hau mai me hau jirani me hau na goko ni kundu ungeka muci waku aritaya ni kundu ungihingira mburi na ng'ombe utuikete riwe ndageria ndo amarendia kana marathinja kure Malindi amongst maundu maingi ungika guku holiday home no wake guku ona kana ukigure kamucie kana wake kamucie karitaya kana ugure guku wita mugunda wa speculation hihi urishoka ukiwendia badaye namba ya thimu irio ngujita nayo ni 0798 008 twaranirie guikirie bisha guikirie videos na ninge wigwatere ona mafu ucangure haria kwenda tutigetie eka less than 10 koguo no wega wihike na wike mituke tondu haha turendia ta kuheana ningenda umiss. God bless you so much, bye bye. Malindi gitumiro kia gendi guku ni kwa gendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes weherere hewa ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rami gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5 deposit no shiringi 150 peke yake title deed ne inclusive hamwe na site visit bukuri ukugerera 0798 waria na Farodhi kana waria na CEO Phyllis kugerera 0725342987. Pecheta Properties Limited, unlock the door to your dreamland. Tafarire no irugamirirwo ni kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ugienda gwikirirwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tuhurire thimu 0798 333 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.